Nĩ mũigarĩko wa atumia ndigwa itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩa maratũnganĩte gũtugwo na thigũkũ ya Christmas, no mbere ĩyo makĩamba kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ na kwamũkĩra ũtari wa mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega, na oho magĩcenjerio rĩtwa. Mũndũ wothe wetĩkĩra gũthimwo nĩ amenya ũrĩa hana, ũrĩa ũrahaicia thakame nĩ amenya nĩ kwanjia kũnyua ndawa kana kĩmenye ũrĩa kũrĩa, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ndona ũmũthĩ ona ndirĩ ndona. Mũirĩtu ũcio watwĩta nĩ aka wega nĩ ũndũ wa kũririkana atumia a Ngai. Tũratwĩta gwa atumia ndigwa gũthinĩkanio tũtarĩ kĩene, no ũmũthĩ ũyũ nĩ twaiguithio nĩ mũhunjĩra watũhunjĩria tũtikaneĩte andigwa, twĩtage atumia a Ngai. Mwana ũcio watwĩka ũguo na mami wao na mũthuri wake, Ngai amarathime na nĩ ekũmatwara hanene nĩ ũndũ witũ. Atumia aya oho makĩgemio na kũhana mwanga mũwe kũmaririkania ũrĩa mahanaga marĩ airĩtu anini, ũndũ ũrĩa ũramakenirie makĩria. Mahakwo rangi ona ndwara arĩa magĩtĩkĩra twahakwo rangi twakĩgema twenda kuonio tũkanio kũrũcio tweherie munju tũtuĩke atumia marĩkoragwo mena gĩkeno ona mũndũ mũciĩ gwake. Twerwo tũkanio kũrũ mũndũ agĩkwo kaũndũ ũguo akĩhakwo kĩrĩa hakwo na nĩ twakena tondũ amwe watũtirĩ twagĩkwo ũguo. Aharĩria a igongona rĩrĩ makiuga mokĩte na rĩciria rĩrĩ, amwe atumia aya nĩ makoragwo na ũhinyĩrĩrĩku mũnene ona rĩmwe kũgũmĩrwo nĩ wagi wa indo cia mũthingi. Kĩrĩa gĩothe magereire gũtũrera ta ciana nĩ twamacokeria ngatho, nĩ twamera nĩ sorry nĩ maũndũ marĩa maingĩ managerera marĩa tũtoĩ, na tamwĩra atĩrĩrĩ meyũmĩrĩrie na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ aciari aitũ na nĩ tũmendete mũno. Zalika Africa Foundation tũrutaga wĩra wa kũheana empowerment to widows, to atumia ndigwa na youth. Mathitĩra mbere na kuga makuruhanĩtie ithimi cia mwĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩ, amwe aingĩ a atumia aya matimenyaga rĩrĩa maracemwo nĩ mĩrimũ ta ya kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka ndwari ingĩ ta cia cukari. Atumia a Ngai tugire tia ndigwa nĩ makoretwo mariganĩire mũno, rĩmwe matirĩ na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ, rĩmwe kina matiũĩ magĩrĩirwo gwĩka check up. Ũmũthĩ tũkire kũmonia atĩrĩrĩ no nginya wĩrore na wĩyende wĩta mũtumia wa Ngai. Ngiriboti ya Inooro TV kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.